Lucio gakuhe JN Nirute muoyo kana ndure arata ndimutukanire Koro kwa mweri kwe nyumbani ngiathie ngacaria ha guikara Ndingioyana noyo kandiga ndoyana no ngiakandiga Ndimutumaga ndiire ngo nake itari mundurume Ndimutumaga ndiire ngo nake itari mundurume Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Samido Thank you favorito JN ndahitirie na ndirenda ruma Ngai Kana he mundu wathiriire ogoine githucirwo mbugu Kana he mundu ndahitiria nyonaga karira muno Ndimuherere ndorekana no ahorerie marakara Ndimuherere ndorekana no ahorerie marakara Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Githoko Nike itari Hai Mwiritu twendaine muno ino niandigire na githie Nathire tutahitanitie ngiona karia ruturiko Ndiamuhuraga ndiamurumaga ona ndiamukomanagia Ndatigirwo uguo ndihiki ndugaga ngaria cie njithi Ndatigirwo uguo ndihiki ndugaga ngaria cie njithi Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Noire ungi na tukiendana ona koro ndiari onake No nianyumagereria muno ngona no twaturania Ona kiakiumiria ndiamenyire esembiri uguo nagithie Ngitigwo ta muthika cuwe no ngitua gutiri undu Ngitigwo ta muthika cuwe no ngitua gutiri undu Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Kawaiti Wana waiti Niri ni ihera Ikirugamo itari kiega kana ihana nduma Indi cio ni umbi wa Ngai ina ndaruta gwitia Ndukorwo ni nie ndeyumbire ni ingicamiriirie uthaka Ona nie ngihane iganjo tene kwina ruthuthuo Ona nie ngihane iganjo tene kwina ruthuthuo Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Muherithagia na ndaneke na muwe ni nyendaga Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja Dan the DM Geithika Thank you daddy Okay, nandara saita mugonere Salimia yes sana Gakuhe ndani ya Windstorm Studios Moturi Geithia kamwana
much JN gakuherwe barwega muno mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho na nie njitagwo Baby Top. Yes. Ni ukire mweno uyu umekaribishia kiparangoto. Nikileta ngori unachapa coffee ta. I tell you. Yeah. Hana sasa. Moru tuko catch up. With the speed. Sere basi imekimbia hiyo. Uraigwa ate tutarekerea. The dread. Tutale madred ithuere. No wega. Madens. Utatoboa. Bara uhai. Thaisi urona handu hena ici ciokora. Kigikugwira. Tondu nawe nduremenya. Yeah. Tamarajiraga hana CS. Anakudanganya. Ni muhandi. Very good. Ithari ni tugukorwo twina magesha ma muturire Apostle Joyce ari guku. Yes. Jeni gakuhenda igure aina wega muno. Ndire ndakora andu areina. Gave a very serious show, very serious song. Etagwo song. Yes, he used the time very well. Yeah, his vocals are straight. Yes. Top. He did a wonderful job. Oh yes. And also other guys who did wonderful. I got to see Rose. Yeah. No rugula twa pagite. Gotia thire. We are the VIP. Wale VIP. Leo akigeithia ndoni aje. Abu kwenda inegene. Kamera nikabeba. Gabe what? Aje go. Finally I had to come back to work. As fate did not happen. Yes. So I thought it would be an easy way. Ati go thie to menyane. Let me see the cape. Jesus Christ. Wow. Yeah. Hey. Magashani yake okay? Kuvi igiri shomemereki. Aya makuheaga ciothe. Mekwekwe. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homoka. Mansoimo na homoka. O Jumatatu nginya Gatano. Tukihomoka. Mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Reke tuhomoke. Oyo ni Esther Wanjiru. Yeah. Na gitumi ya kuhurira ntondo namba yaku nengeretwo kuma kure Wacheza 6. Okay. Makamenyithia ni wirega kwihotanira. Ndahotanire 150. Ta ndariria urekire ate nigetha wihotanire ciringi 150 kuma Wacheza 6. Ukigirira bia cigana? Gigira ciringi 30. Ciringi 30 peke yake. Na ndianinire second. Itonete surprise. Na icio ni hau. Hau. Na ihinda rĩa kureu toma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekera pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana uigiriki itangaro riri rihithukine BCG mwigariko wa kameme kayo ka muingi iharo-ini yita ala musahla no tikirigo nyitogeni kwa buyo mkunjufu gwajire utarike mathako narua kitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Wakasungula mwigariko wa muthi turabilira kuria mwena wa Murang'a County the county kuria muhoga sanja wa mwarimu atarikira handu hega hairu tunacoka mweru ni getha tumanjira mwigariko wigarikitwo kuria atara mifira mingini fangitwo gutha kuona oho mwigariko mweru uria gacanja aratwerethera wothe kama buru kila kana jema thukuru ma secondary tamuno ya kere secondary mira mutaratara uyu jitago Jimmy Kirago secretary wa Gatanga secondary school sports association na organizing secretary wa Murang'a County ya kama matabu meto kwa term 2 na tukoragwo na football, volleyball, netball, racket games, basketball diri on diri Gatanga tukaje mathako maitu mweri mugwanja na mweri 8 na komera mazo no level na ori sub county zo sio bevinyo wa Murang'a gapo kaje mathako ma ne sub county ya Gatanga mathako magakoro thukuru ine ici akona ihali gatatu no makorwo ndakaine acio magite ubune na magikura witagwo Kimatia secondary apoliti na Kirwara na Gakurari na Gatuni secondary tubiririya secretary general kuri arutwo nino okumera maitire mathako na mekire bidii thini wa mathako tondu talent space tuonete mathako mateithĩtie athaki ingi macoaches teachers na students mekire mathako to mathako no mamateithie muthie kenyo kwa mwarimu wa Gaca onginyagia iganga kwa mwarimu Chamiat Arab Chamoit mucirani Murang'a Kameme family pani mugaca
uwanja wa Mwalimu Kaijega iharo-ini na ngiruge mwe kwemwe nginya kure Raya gitikiria narua ngumithire mugari korathi na mbere ni kurigarikuo kurego kumurikira kuri ya Faraja na ngothi ya Faraja ti Kylian Mbappe riathakagira klabu ya PSG nikio Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe yiti ate kwandikithia klabu ya Bernabeu kule Los Blancos Real Madrid Spain kiu nikio kiroto giake kiria gitaukita uria kuri Guvino ti Kylian Mbappe ni yugiti ate niatania kaida karaya na yakandikithia klabu ya Spain na muthenya wa ira kwandiro ate niakwandikithio atirutangaja tiga kuigua ngoro yake kenete uria kwambiriria guthakira klabu kiu mweri wa muri anyoni thoko ya kura thaki ya higurwo kule Raya. Guvino ti Kylian Mbappe ria inokorwa miaka 25 irandikithio ni klabu ya Real Madrid na kandarathi ya miaka 5 thutha wa kandarathi yake gukorwo igithira mwaka uyu mweri uyu mwalimu no gweta tu thutha wa kuma klabu ya Paris Saint-Germain. Guvino ti Kylian Mbappe orokimera ria mukagira ciringi bilioni 2.1 orokimera na ohogererwo mbeca nyingi itangitetheka ci mbeca cia Kenya kuria kuri ho kahinda ka miaka 5 na ohogererwo mbeca cia aria mari muheaga kanya gaguthakia klabu ya Los Blancos akiongererwo mbeca kuria nyitiri uria arendaga muturire wake yita ugu ni guhutaria kimu igariko kitagwo Super Sub Washington Gathkimundo aka Wakasungula yita Kameme Kayuka Mwigi tutioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again didn't get there this time and it's polished. Kameme Kayuka Mwigi tutigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayuka Mwigi Kameme Kayuka Mwigi. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayuka Mwigi tugithi na mbere na gucanjamuka ni gatho nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Still the Kingpin. Ona ndona hurwo kati. Ndingihurika. Aposto. Yes. Karibu sana. Asante sana. Goko riu nikuo turi. Niĩ ndaingĩra ndarigwo atĩrĩrĩ kora cenjeirio mũndũ wana kamũcono we ana kamũcono ndarigwo atĩrĩrĩ no bakora ndarigwo atĩrĩrĩ ona korwo nĩ gũgĩcenjerio mũndũ kaya gĩcong'i tondũ ũrakiũra ona ndarigwo atĩrĩrĩ handũ ha kũingĩra canjamũka rĩ kaĩ ndaingĩra mirere kana imo andũ arahau nĩ mahiano andũ acio arahau nĩ mahiano akarĩ njini ĩtagwo atĩ Emo wona hana Kiplagat Kipchirchir Kipchirchir kume kamera ri mwere acoka ngona ta hiana rĩ gathĩ madakwĩra karĩ kazinia ai atĩ nĩ solidarity na mũthii mwerũ rĩu tondũ atuire matuega kombe arĩ huko rĩu ona ndatigĩtie handũ angĩtumĩrĩrwo tondũ nĩ gĩtumagĩrĩrwo ona anyitĩtio nginya mũtũhia na draft ndagũthaitha na mage ũthiũ na mũtwe nĩ ihanaine Wingĩre nyũmba hana ũguo ciana ciũre ciĩre nani huyo kuna mwizi kwetu pigia dadi simu mwambie kuna mwizi pigia dadi simu mwambie kuna mwizi kiparangoto kiparangoto it's the new look I tell you. I hope with time nitũgũkĩ adapt. Nitũkũmenyera. You'll have to. Sio tafadhali. Mũndũ ũrĩa tũmenyerete wenjagwo nĩ Nyarĩ. Koguo.
we yes ni atugereria no aiduru iria muthikiriria. Thank you muno baby top. Yes. Now you are looking gorgeous. Thank you. Yes. Thank you so much. Tigo ke koro tu guko tauni. Hey, no nginya turingana na ithaho ria riraikara. I tell you. Yes. Imuthikiriria wothe wa Kameme we bururi-ini we nja wa bururi othe Ngai amarathime na meke maundu mega. Na ndina special greetings for you kuma kwe muhunjia wa kuria gwitagwo Community of Faith Fellowship Church. Makoragwo haria bypass na twina crusade kuma Friday, Saturday na Sunday. Na tinie ngagiko king'ang'a-ini Friday. Yes. Very good. Ogwo ni ndako invite. Na muhunjia ungi wa CCI witagwo Pastor Gato. CCI ya Juja. Twari nake mahoya Saturday twina Pastor Christine wa Mutua. Riu no igwa maretwa mau wa Mutua ni muratwarana. Karibu sana. Tutiroranwo muno makinjira ngugeithie ni shabiki aku. Asante. Yes. Thank you so much. Ona nio maraheaga riboti ira. Kameme racenjirie 101.1 niki tutarakiigua Baby Top te marahingurira makaigua mundu matoe matikeke ora niki gathuke matimoe ni ndathikiririo na ni ndirame ona ni no twetereire njigue ritwa ndi ndiramenya no. I love that. Thank you so much. Yes. Karibu sana. Ona he muiritu uri gwitwo Ithagari ene. Nyawira. Yes. Ne ndironire riu ni aracaina mawira maya ma influencer. Riu ndiwe kana araheo eta wa Kirumba. Nyawira ndio watu hia horo. Arigirwo tere. Ne ndona ni aracaina uria mbote magathagiririe migunda. Na uria karango magathagiriria. Na uria ingigathiriria odi. Aracaina akaiga ekaga atia. Araiga gacanjamuka. Ndamwonire njaze. Akiuga naracokeria Ngai ngatho ni ateti kuheo mawira tondu riu nona mundu agituika popular njagi kuheo mawira riu ndirarigwo tiriri andu acio aramera we ni we arathiana tawe Nyawira ba Ithagari ene wa Kirumba wa Tokotiki. Ai ni njaragia ta Kirumba riu no menya aramba kamaikiria tunyamu tuu mundu akona kweri ri mundu akarora akona uthio ni urarega na hanini no mugambo koguo arathi akamera wa Kirumba rutaga wira koya ngakobia ngaria take ngacika wira ni aikia kanyamu Nyawira ikia kanyamu no thi tutirathama Kenya no endire kuhuta Kenya ri no wendire kwihutithia tamaka no wendire ndakwira airu no so kiuga atia no wega ni ndonire kanyamu kau ni karaimitetwo ni mbembe ngitagwo Jackie Mutambuya ndona Dore ya Chege ndirona mbembe ngitagwo mbembe eka maundu maya ma style cia nguo etagwo riri mbembe iyo arakiura niki ndiramuonire Royal someone Royal someone akimenya uhoro ni ugithire uyu ndetore ore oramakirie muno ni Ithagari ena agicaina ambassador ndenda kuigua tiriri araheo in what capacity aigire ni we u wa Kirumba anyway tora mothe magacama mwena uriku riu ni umuthe ndenda gutetera athuri tu tondu reke ngwire gutire kindu kiuru Baby Top ta kuhikia mutumia mubatari gitanda utaraiganira gitanda arararirwo ni muthuri we ngurue kahaicio muti iguru maita matatu mana gugigakia na gugikia kiroko na rika riake. Imagine mimi mzee wangu hanishibishangi korio kabagaraka atumia matirahona utorigirira ko Ngai ikikwire
gutiri kindu kiruta kiu kuhikia wa munyota na titaska gitatu minyota ya gitatu itaiguire kaigua twira ni nyuo na mubango wona yari ni manyote na mubango manyote na mubango athuri ni marora ona ti athuri atumia kwa kuiganira riu athuri makora tondu riu ri uno karigo atiri ikai mundu ya ndaimage mucii kanyua ndawa iria heagwo barathi riu barathi nigetha igwatie ri iheagwo ndawa riu igakiguruka riu atumia amwe ni ta kundu riri maranyua ndawa icio cia barathi matiraiganira ona ndagika nemwe urena mundu arareirwo ni murume no kiroko giki kingi araorera rika rere inini thimo uko wapi umenitupa sana raundi hii uko na ndirakwira nginya ni kurara kwarara ko no ndaraiganira ti stress kana aca ti stress nikiruka kwenda kiruka gia kimbu kiria kiragwo atiriri gitithiragwo ni mung'ung'utu riu ni ura imagine baby top mwanake waku kana mwanake wa uri ungi ahikie riu mundu tocio gogocoka gwike atia mirimo mingi rarehwo nyumba ni atumia by the way tariu he muthuri uranjirire arekorire na nda private part riu ni ndamuria ati ndamenya ndiroria rero twetagwo tumande arajira nie gwe arageria kuhura ndumu itondu riu eguthie thibitari akoigia arutite ku nene aramenya ndarathie nja riu ndirakimwira riu ri nie ndiuhigireire muno horo wa tunyamu tuu no wethie na mbere gukihura ndumu riu anjiri arahura ndumu akoima ngothi ni aronuka riu arwa ni haronuka ri na ni mutumia umureheire nyamu icio nyumba atumia mahanite ta barathi matiraiganira baby top. But is that wrong? Very wrong. Very wrong. Maybe they are not getting satisfied. But you see, tena ni maragetaga satisfied. Thina wa mutumia ni riri angionjwo nja kidogo. Muciarire ciana ithatu inya riu ni hindi muthembe tiri agwa ni ahutirio ni mundu wina ni ahutirio ni riri hau tiho ngeragetheria ni ahutirio ni mundu wina mayo nake mucukanire ke ngwire ngoma ti waira na ngoma ni muthuri ti kihi apana muthuri ucio ari kuo tutanaombwo yes ni ngai uguo eguka tondu ngoma ndakenagirira kihiko ri agoka gakurehere kamucacu kamucacana gagagutwarithia tariri ta cia mira ugikinya gwaku ri ndurona muthuri waku tari mundu uraiga muthuri waku ndara hawezi siku hizi ako chini ako down no ti kuri ari down ni kuri uracemanirie na githei kirathi akinya njenga you see ni mutumia ucio ekumania na kuma gwake taru nie ndena mutumia murata wakwa hanjiriirie kuhe tu story oguo kahora taga ndina mweri anga muthuri wakwa ndaranjihugurira ngimuria mweri umwe tu aikarite ni uyu muthuri ona rianjihuguriire ndari undu arahota arandigire ndi high and dry araingirire ta nguku ng'ang'ang'a arehera ndarora ndathima na kabiruri ngimenya mutumia uyu ni mucameja uyu mutumia ni mucameja baby top guikarakara ri akinjira nie ndirenda kuma reke ndigikwire mundu oimaga kwa muthuri wake tondu mucukani ni okiri akwira atiriri muthuri waku ndara perform anymore muthuri waku ndarari ha cukuru anymore muthuri waku ndarakurihira nyumba yani hindi ciothe no muthuri ndareka muthuri ndareka ugakiheo kimucacana ni mucukani nawe reke ngwire ngerwe ria kimucacana kiu gigukugera ukerira muthuri waku na nie no hoere athuri muno baby top ate muthuri ucio uramenwo ni mutumia wake ate ni tondu ndara perform ate ni tondu ndara provide ngai amuririkane muthenya umwe wa mithenya magacemania no yubara
macemanie na Kevara ake perform tondu iguaga uyu ona da performaga ona da ciaraga agadekaga ikumucambiriria no akiuma gwaku ri uri akahikia ri akagia ciana ithatu ukarigo atiriri akigia aragia ciana arutite ku ukarigo atiriri akaheo mutumia mwega ni Ngai aheo mutumia mwega ni Ngai ri ukarigagwa tigana nocio ciana no kone uchawi ahutherire na atumia ni marathie kwago muno Jehova kwago tondu mundu ararora akona atiriri gathemba ni arenjirwo njuri ni nyenda mundu ina Jordan already nyenda aka Jordan tugwika atia akaharurukio na kuria gukuharurukio agathi agoka ndirakwira egutaimana nake amenye mugithi wa waithaka eko nonda agenda yake ti mugithi araina ogua kiroraga gathemba akimuraga ukuri ari you see onigetha riri onake amuthukiria muturire tondu ihiko nyingi uria njokete kuona Bebito ona utuika thuri no tukuhutia hanini tondu ona igua ngimaririria tiego guo muno they are not 100% irathukio ni atumia urona mutumia akihura nguo broti rojini ndeto iria araheane ni uria muthuri wake riu araremwo you see na thina wao maregwatia atiriri muthuri wakwa no nginyanagia korwo higwe kundu arathie na ti muthuri urathie aca ni tondu mutumia ri ni acamire kauke kanja agakeigua atirina niwe ni mandiko ati stolen waters are very sweet ni gwathoromonia gutwira mubiri negwe kuga na nema mai maja mesha mawe ungika kaundu gagukenie for the first time ni gagukenagia muno koguo riu ri namo mai maya maja ri na thoromoni ni aroiga atiri drink water from your own system yes nyua mai ma githima giaku ni gigukunyotora no giki gia guthie kuia Bebito ri agikoragwo gikio tariu he mandiko mehome na ti mahoto guthoma no gwetwo ku paraphrase kugweta thiini wa Hosea mwe Hosea erirwo ni Ngai uthio hikie mutumia uyu mumaraya it was prophetic akihikia mutumia mumaraya na gutire kindu kirwo Bebito ta kuhikia mutumia mumaraya tondu ndaiganagira ono ngimutwara out Dubai heguthie gwetha macericeri ku ni ururia na kunya baki retiaga gwathimuka mati nitakigongona kia waganu gikoragwo urona mundu ena muthuri no aretha ukarigwo atiriri nikuguruka kana niki kurathi atumia maroima kwao mecie Bebito ni tondu wakwaga kuiganira tondu riria tugikurire ri niguo ngukiuga ndiraiganira riria tutigirire tugeire ciana ithatu inya ithano ri niguo gwatuika muthuri wakwa riu betri ni yathie no na njuragia atiriri kai betri ya thuri ithiaga thi ya tumia igacanji ya tumia kecanjaga ikiambataga ni cora ya tumia thiko ici ya ndiuraga thitima iracanjwo ni riua ndera mata makihingo macora ndakwira atiriu ukarigwo atiriri ihiko ni igite thina muno yes na hindi ciothe athuri reke ngwire ungikona mutumia waku ariga gutwikaga kichwa ukamenyaga kuna mahali iko shida nyitirira hau ndehe biru imwe ano wageithio ni ngugia Isakara tuthikiririe Mobatha ana Jume Milton Keynes ona Baruche thank you ni turacokereria Murimi hii ni uracaria mineral supplement iria ingiguteithiriria kunina mathina maria magumagira mahiu maku Vital Animal Health ni marakurehera cumbĩ wĩna minerals iria mahiu maku marabatara wetagwo Vital Block kumenya makĩria ũhoro wĩgiĩ Vital Block ni rũcinĩ tukiarahuka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga.
Amadi, mbona ilikuwa ya kugemia mboga? Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulizi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Hamfrey Kavongozi. Don't miss out. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinyo ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Thank you so much. Goko negwa Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka na nĩ magesha ma mũtũrĩre twĩna Apostle Joyce Wanjirũ tũkĩrora magesha marĩa makĩrĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. NIBS Technical College. Wimwega muthikiriria ni Aran Jenga kuma NIBS Technical College. Muciari ni ukoretwo na ngucanio na mwanake kana muiretu waku tondu ndari ahota gutua itua uria endaga na muturire wake na ni arikirie githomo kia form 4. Hihi ta muciari ni ukoretwo urigitwo uria ugwika tondu mwanake kana muiretu waku kuma arikia cukuru mukoretwo muhutatanĩire na ndoi ugwika atia. NIBS Technical College tulina anja ya ciuria ici we muciari ukoretwo ukiurio. Tulina experienced career advisors aria megotirithia murutwo toyu kwimenya na kumenya career iria ingimuteithia muturire-ini. Goko NIBS Technical College tulina kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management and oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitu marina both academic na industry experience ya miaka mingi na nikio murutwo uthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndari kabuni atangihota kuruta wira. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair Gathaya Dennis. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita. Leo thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Neza ithano na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Superhighway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Right, thank you so much toena Apostle Joyce na nĩnjũĩ ũgũtũthomera kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũkĩcokereria tũthiĩ na mbere na magesha. Yes. Nĩguo baby top tondũ atumia amwe rĩ na mũtumia ũcio na nĩ mũtumia Hosea etagwo Ngoma. Her real name Ngoma, Gomar. Yes. Etagwo Ngoma. Rĩu ahikirio nĩ Hosea ndakindagĩria gwake
kila wakati atũraga rĩrĩ ahanaga mũsaada yes arĩ mũtumia wa mũsaada express highway yes arĩ express highway atumia aingĩ mahana mũsaada ũyũ ũraheanwo tondũ na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 1 Corinthians chapter number 6 verse number 18 kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ ũragĩrai waganu noigua kũrĩra yurana we ũragĩrai waganu rĩhia rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa mũndũ angĩka rĩtinyitanĩte na mwĩrĩ wake no ũrĩa ũhũraga ũmaraya nĩahĩtagĩria mwĩrĩ wake we mwene yes tondũ mahia marĩa mangĩ mothe rĩ ingĩthiĩ numane thiĩ henanie it does not involve my body yes acha no hĩndĩ ĩrĩa ndabanga ndathiĩ ndakomwo nani it involves me niĩ ndathokia hekaru ya Ngai you see na hekaru ĩno rĩ rĩrĩa wathokia Ngai ndaikaraga nyũmba ikarĩtwo nĩ nduĩra koguo wahĩtĩria Ngai wacoka wehĩtĩria we mwenyewe yes na hĩndĩ ĩyo ũraigua ũguo baby top rĩ nĩ mũtumia wene koguo ona njũragia atĩrĩrĩ kama taiguaga thithi hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ warutĩra mũndũrũme ũngĩ nguo ũgacoka o thurua rĩrĩ ũkũrutĩire mũndũrũme ũngĩ nja rĩ wahũra wanĩka rĩ ũgoka ũkamĩkĩra ũkarutĩra mũrũme nguo nyitĩrĩra hau tũrũgitha kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ na ndarũa andũ aitũ twĩna mba ithathatũ he gũthondeka ũtonga wa Kenya no gwakinya kũgaywo mbia tũtiraheo mbia kũringana na ũtonga ũrĩa tũrathondeka nĩ mũbaiti mathĩna mao ma ndawa matige kũhũra andũ Mount Kenya kwenda kũhoya thirikari ona Kaisari akĩheagwo kĩrĩa gĩgĩake tũririkane mũndũ wa kawaida ingiuga marore hau nĩ ũndũ wa magoti mangĩambatĩra kũrĩ andũ mekũhinyĩrĩka ona makĩria ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ciĩko cia andũ a bamĩrĩ kũhahama ciana cia airĩtu irerĩkana nĩ ciongererekete na thirikari gwĩkĩrĩra kambĩini cia ũhandi wa mĩtĩ na kũrira marĩa matũrigicĩirie. Nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho ũrĩ mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Tũkwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha kũrĩa thirikari ĩkũmithĩtie na njĩra nene kuongerereka gwa ciĩko cia andũ a bamĩrĩ kũhahama ciana cia airĩtu na njĩra ya gũcinyita kĩa hinya o nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũtahabanĩtio nĩ honge ngũrani cia ũgitĩri thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra. Macharia Mohamed nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Embu. Ciĩko cia andũ a bamĩrĩ kũhahama twana twa tũirĩtu nĩ ciongererekire na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Embu no rĩrĩa macukuru mahingĩtwo ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũtuĩria ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ itengo ngũrani cia ũgitĩri. April ambayo watoto wetu walikuwa nyumbani tulishuhudia ongezeko katika hali ya ile tunaita defilement cases. Tuliona kwamba tulikuwa na ongezeko ile visa incidents ya reported defilement cases, na wakati tulifanya analysis katika county executive committee tuliona kwamba hii ni kwa sababu watoto wetu are at various times abused sana sana kwa ile mazingira ya nyumbani. County Commissioner wa county ya Embu Jacob Bor akiuga nĩ ciĩko cia ũrathoni thirikari kũhũthĩra mbeca ciayo gũthomithia mũingĩ ndeto cia gwĩthema kũnyita tũirĩtu tũnini kĩa hinya. Tunaongea na communities kupitia kwa mabaraza zetu na through our chiefs na grassroots leaders tufanye education ya kutosha. Most of these defilement cases zinahusiana na watoto wetu wale wadogo sana, na wale wanafanya hizi visa ni watu ambaye ni relatives na ni watu wazima. Bor augĩte ciĩko imwe ta ici ciraumana na ũhũthĩri mũru wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia iria ciumaga taũni-inĩ ya Siakago gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Lakini bado tuko na changamoto sana pande ya Mbere North Siakago area. Bado tuko na visa ya wale watu ambayo wanatengeneza pombe kwa zile licensed
bars. So far tumepata 2 cases ya wale watu wamekuwa licensed bado wanatengeneza pombe ile tunaita counterfeit, wanapata ethanol from wherever it is, wanakuja wanachanganya na maji then wanauzia wananchi. Jana tu hapo Chicago. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma tauni-ini ya Chicago gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo njitagwo Macharia Mohamed. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 mũingĩ kũrĩa Kajiado rĩu nĩ ũthingatĩtwo kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ. Kamishna wa Kajiado nĩwe James Tari augĩte atĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie no nginyagia mĩtĩ handwo kwa ũingĩ oro hamwe na mĩtĩ ĩyo gũthiĩ na mbere na kũramatwo. Mtoto akisoma nataka kuhakikishia nyinyi kwamba wale watu wanasumbua mazingira ni wale watu waliosoma sana. Because mwalimu atakuwa na time gani ya kutoa makaa, daktari atakuwa na time gani ya kusoma makaa ama kufuga. Na bila shaka vile watu wanahamia hapa kwa wingi inamaanisha we are clear land ndio tuweze kujenga mahali ya kukaa. So hii ni kumaanisha mahali ibaki kidogo ambaye hatuja settle, tuangalie vile tunaweza tuweze kupanda mti. Kila mtu anafaa kwa mwaka apande miti 300. Kila mtu ndio tuweze kufikia awamu yetu ya miti milioni 15 by 2032. Na thutha wa makĩria ma mĩaka 25 ya rĩera rĩũru na arutwo hamwe na arutani kũragwo nĩ mabati gũthũka kwenjeka kwa irathi gatagatĩ ka mathĩna mangĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangoya. Mathĩna maya nĩ monekete gũkinya mũthia. Mwandĩki witũ wa mohoro Wanjikũ Wanjikũ nĩ aragũtarĩria makĩria. Faith Mwai, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangoya, nĩ aratarĩria mathĩna marĩa arutani na arutwo makoretwo magĩtũngana namo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 25. Nginya irathi gũkorwo itarĩ na mabati mega, mbura yaura ciana ikaga gũthomera, irathi kura, okorwo nĩ floors cia irathi igakorwo ciina marima maingĩ mũno, ũndũ tũronaga hena ũgwati gũthambia nĩ maratika so long, blackboards nacio igakorwo itirandĩkĩka wega. Nĩ thukuru wa rĩthĩ o kuma mahinda mate ne wetanagio Kamirangi Kangoya na itura rĩo rĩenyewe rĩarĩ na rĩtwa rĩa rĩthĩ rĩtwa Kangoya gathĩni. Rĩu mathĩna maya magĩkinya mũthia thutha wa thukuru ũyũ gũthondekwo werũ na kwambatĩrio ikĩro rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF ya Kiambu Town. Arutwo, arutani na aciari magĩkenera ũndũ ũyũ. Cukuru ĩno nĩ ĩrekirwo tiles kumagia grade 1 up to grade 8. Irathi ciothe nĩ thondeke, mabati merũ. Harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ thiĩte na mbere na aciari makona nĩ mahe ũndũ twĩkĩirwo tondũ mbere tũrokaga ndoro-inĩ nginya ũkona mwana akĩinũka ndũrakena. Nginya wakwa rĩu thaa ici rũcinĩ arokĩraga kururĩtie rĩu nĩ arokĩra akiugaga mamu ndũnjĩkangĩre 6 ngoro nginyĩte cukuru. Matanya mao rĩu arĩ kũgacĩra gwa gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Aciari na arimũ magerie ũrĩa ciana ikũ-improve tondũ no twende development ĩyo tuona ĩreciprocate na performance. Waitha Kamacua, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akiuga tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 12 na megũkorwo makĩambatĩria ikĩro thukuru ciothe 21 cia mũthingi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũdarwo irathi icio ndĩrona atĩ ona mwarimũ akĩandĩka blackboard arathia akĩmenyagĩrĩra ndakagũkinya tondũ kũrana marima floor turoka gũkũ turamomora thukuru hakuhĩ yothe turekĩra floor turekĩra tairo turekĩra mabati mothe merũ karangi blackboard ciothe turathondeka wega turacoka turekĩra kabro turacoka turekĩra gate na perimeter wall. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Andĩki a mohoro no marathiĩ na mbere gũgũthagathagĩra mohoro makĩria marĩ kwamũkĩra ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Bogwa Men na mũtheki Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana
Nani akomoca Kwĩhangara na Faile Dennis na Goni Wathoita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo kamuigi. Boost ya Mwago leo 4 times stronger. Right, thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo kamũingĩ thaa 6 na ndagĩka 10 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thĩinĩ wa mageca ma mũtũrĩre na mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ na Apostle Joyce tũkĩrora mageca na nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ ngatho mũno makĩria wewe kũrĩa live on Facebook. Thank you. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin himself the new look master. With the new look master. Yeah man. Edo Marauga, we want our true master back. It will grow. Oh my goodness. Yeah, hey. Some are blaming Mama Ryan. Ati nĩ waraugire nyenjo. Ndona makiuga wedding loading. Wao sicheze na Delaila. Na linywa Samson. Kabisa. No agithio nĩ bebe etagwo Shiko. Atũthikere kũndũ gwĩtagwo Sao Paulo. Athia na Qatar Airlines. Mitambo-inĩ ereke twambe tũcokerera mageca nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka arĩa othe maratwandĩkĩra. Nĩ wakĩigua Baby Top. Athuri nĩ maragerera mageca matarĩ mega na nĩkĩo ũrona ona cemania na mũthuri ta rĩu ndĩracemania na mũthuri kĩa true kĩa biũ areka ũũ ndiramwĩrorera ndirarigwo atĩrĩrĩ ũkoneka ũũ nĩ mang'ũrĩ ndirarora ndiramenya ũũ gaka gathe nĩ gũikio nĩ mama hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ gũtindĩkwo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũrũme ta kũigua atĩ kamwatũ gake nĩ gathũĩtwo nĩ aiguaga ruo mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũrũme ta kwĩrwo ti performer the ego yake ũko ti performer nĩ harĩ ũndũ ũngĩmwĩra na understand you see no ti gũthiĩ ũgĩtemania ndeto thiĩ na kũu we ũhana ngũkũ you know athuri nĩ maragerera mageca matarĩ mega na maragererio nĩ atumia ao na nĩkĩo ũrona athuri amwe matuĩkĩte don't care whether you eat or whether you do what ũcio ti thĩna wakwa it doesn't matter na by the way ndeto ĩno ĩnginya kanitha-inĩ atĩ nĩ ũkuona mũndũ oka njĩra mũthuri wakwa thikũ ici ndara perform no handũ hamenye ũrĩa ingĩ thaĩrĩra family no rĩ handũ ha kũmathaĩrĩra rĩ nĩ kũmwĩra atĩ tigana nake akĩrĩ wake arũme nĩ aingĩ akĩrĩ 12 ta arutwo a Kristo aca mũndũ nĩ ekwenda kwĩbanga you see no ũcio nĩ mũhunjia ũraira acirika akĩoguo arera mũcirika atĩ mũndũ ebange mũthuri ũcio rĩrĩa akamenya ate ginya mutumi muhunjia ni contributete ndigano-inĩ rĩ muthuri ũcio githĩ ti kũmena akamena Kristo nĩ githĩ ti kũmena akamenya kanitha ũkarora ũkona nĩwona nginya kanitha-inĩ reke ngwĩre Baby Top atumia maragĩkanya no kũu na acirika arĩa angĩ ũkarora ũkona mũndũ nĩ mũhiku ena mũthuri no o kũu kanitha-inĩ rĩ ena tũthuri tũngĩ twa kando tũrĩa tũrarĩha school fees tũrĩa tũramũtwara ranji tũrĩa tũramwĩka atĩa na warora kona na aingĩ no athuri arata matirathie hanene itunda rĩtigwaga hanene na mũtĩ rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kanitha-inĩ kũrĩa andũ mangĩũka kũrĩra rĩ kũrĩa kĩhiko kĩgerekanagio ta kanitha rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa tondũ ahunjia amwe na ithuĩ nĩ tũraencourage niĩ njugaga atĩrĩrĩ eko mũndũ ũtigũkũhũra arakũhũra rĩ eko mũtũrĩre waku ndũrĩ in danger rĩ mũkirĩrĩrie tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai mũthuri nĩ oimagĩra ũguo agacoke millionaire mũthuri nĩ oimagĩra ũguo agacoka ũyũ ũndũ ũngĩ no na mũtumia no ũguo koguo ona atumia ũgĩthiĩ kwĩ expose mũthuri waku rĩ menyaga nĩ ũrathiĩ kũhe ndeto kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kũhe ndeto kerwo ithe ti wĩbanganie ndebangire tene ũcio ti mũndũ ũrakũhe na warora nĩ ũrĩkĩ kĩratũma ithuĩ ahunjia acirika moka mena thĩna wa ihiko tũkaremwo nĩ kũhandũ tondũ ona ithuĩ ahunjia nĩ itharia
githaria gitingihota gukwira kiririria kihiko ahunjia matuikite itharia ati riu ona mundu oka na cida na thina wa kihiko ri ndungihota kumwira no umwirire uma kwa murume guo kotangite mutumia ucio mutene wake tondu we ni ateire wake no akoragwo na wake for formality so ngindira igwire akiuga ni njikaraga na wakwa nigetha ndimuciarithie oguo tu nä rå rä rä njethaga kå hä tå kä ra må tumia å rä kå nocio nä må hunjia å ranyita maikoroboni akoiga Jesu Kristo nä ekaga na nä ma nä ekaga ndakoragwo akä henania no uma na kä hoto nä atä rä rä athuri nä mara na nä kä gä tå maga atä rä rä nä gå korwo na semina cia athuri makanitha-inä no ti muno ta cia atumia atumia metå kundi tå ingaingä we athuri nä maraga andå a kå marä ria na rä u maga andå a kå marä ria nä kä rona må thuri aroima gwake ndateithagia athiä kwa njui ya njarä aragå ra nginya ngari athiä kwa njui ya njarä aragå ra nginya nyåmba atekwenda kå menya you see tondå kå u nä arathia akona atä rä rä åiä kaba haha ngoro yakwa ä na thayå atumia nä maraima athuri ao thayå må no na kå macambia na kå marumaga å karora kona ihiko bibitop no ngai å kå igua tha atumia marakanywo mekwao matigiria athuri tene oigua nie ndä må inåkagä ra nä å ndå wa ciana na må kä hikania rä gå tiarä ciana atä niä må thuri å nyonaga ta atarä we warä wakwa å rutä rwo ngä kå ka atarä kå rå mwo arå mä two nja hatirä kä ndå kä ngä arå mä two nja arumitwo nja ringi ni mundu wa nduthi no ndu uria wa magegania reke ngwire ino ya hunjia ni marakanya kinya cirika akanitha ungi ngamenya kanitha wa Bible Top ithe tikuo ikoragwo na tumicacu twega kou nikuo ngwamba hema uria ungi nake akamenya kwa apostle ithe tikuo kwega ukarigwo atiriri kai turorete ku ni wapi tunaelekea wapi Bible Top ate mutumia ni aroima gwake na itumiria araheana nito minini muno muthuri ni aremirwo ndahotaga athia mweri nongi no riu tondu nduramuhe thayo ri angihota atia maundu macio Bible Top mabataraga thayo muingi muno yes mabataraga thayo muingi muno uguo athuri ngai aromuiguira tha we otigitwo ti tondu betiri ni athire thi nduhotaga kuhaicia nguru muti iguru ngai arokuhe hinya na gikuhe nguru njega igukihota no yagitwarwo muti iguru ri igakiruta tuguru ikanjia gutamba my god gagitigaga nguru riri ndu atumia ri meciragia atiriri ati performance no muthuri abana it's two-way traffic. It is two-way traffic. Riu no korwo no yoroiga ati muthuri ndahotaga ri we niwe utahotaga ahana kimuramba kiria keirio ng'ombe ni ng'ombe no gutaruraga kimuramba to tigitinangi yes koguo kiria urenda hari muthuri ri ona heana kio wow yes kiria urenda ona we heana kio wenda ikeno kenania yes wenda thayo heana thayo wenda gukinyio ka ngoco ona yakinyania wow no ndungiuga muthuri ndagukinyia ka ngoco na we urenda gukemba na we no gukemba na yaku ngari ihoragĩra haha ndarugu ona ndiakanaga nĩ iria cia gũtindĩkwo you see wow yes it is two way athuri ngai amaiguĩre tha arĩa matigĩtwo nĩ gũkĩaga kũ perform na arĩa magĩtigĩtwo nĩ gũkĩaga kũ provide tondũ makĩrĩ o kuo tuhe namba cia thimũ apostle na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0711 615 700 yes 0711 615 700 yes 0711 615 700 yes nĩngũmahũrĩra gũtirĩ rĩaraga na rĩtiũtũ nĩguo na Saturday tũgĩcemanie crusade harĩa Rũirũ nĩho tũgagĩkorwo asante yes alright karo haha tũgũcokereria na rwĩmbo rũu nĩgetha tũigue nao athuri marĩrio T Master ekuga atĩa
David Turibi Kenywa ndiramenyithio kuma gwacheza 6 ati ni wiriga kwihotanira ngiriga na rimwe ndaiguire wega muno na ntietikagia ka kwa namba 6 kaweka 20 zikaingiana nikaona message imerudi ikafanana na ihinda ria kureu toma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekera pin yaku wehotanire ginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithukine BCG Kuvi igiri shomeme aya makuheaga ciothe mekwekwe o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki reke tuhomoke tuendelee NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza vita na ndagika 20 Madhao kimenyithio thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya County ya Kiambu rungu rwa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no irathi na mbere no thiwa na mbere na riu kugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na solar county ni yothe. Oho county ino ni iratanya gwikira thitima ya solar maofici-ini ma county mathibitari-ini na kundu kungi kwingi. Undu uyu ni ukunyihanyihia makiria mbeca iria ihuthagirwo kugura thitima. Thirikari ya Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ihotorete kurehe utheri Kiambu. Thank you so much. Agoko negwa Kameme Kayo Kamwiki tugithi na mbere na gucanjamuka thaa thita na ndagika 21 njitagwo Martha Hen. Yes, na nigeto Chef Gathemba the Kingpin. Rĩndĩ tũiraginyĩra hai. Ndĩcirore nĩ ngũcoka ndĩciheane oro rĩu. Tondũ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rĩ. Mothe nĩ ma Ngai. Mothe nĩ ma Ngai. Na ndarutagwo mahĩtia. Ndarutagwo mahĩtia. Na arĩ igũrũ mũno. Gũtũkĩra ithuothe. Ũguo wakerinta riboti. Nĩguo tũtarĩria. Akwĩra thutha ũyũ nĩ tũkwendaga. Gũcokeria Ngai ngatho tondũ rĩu rĩ. Nĩ ma Ngai. All things is of God. Anyway, Jugucu mtoka Nax ni akugeithia. Ndageithika muno. No ageithio muno ni mundu gwitwo Kibe wa Damis Leather kuria Gikomba. Mahingurire tene muno na manereirie Kameme kwaniriria. Yes. Mundu gwitwo Monde wa Kayole. Igateio Rugundi. Yes. Muga wa Madathie kuria Chaka. Araja tumugeithirie Elder Sylvester kuma Mbaraka PCA. Akotune sana. Mundu gwitwo Deno Generator. Deno. Yes, the generator. Mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seats. Tawara wa Gikuni. Mundu gwitwo PK wa Mso kuria Huruma wa Monica wa Kariobangi nimekuona sana. Lydia Mwangi akiwa thika ndona mundu ugwitwo Alex wa Infinite akinyire tene muno wageithio muno mundu ugwitwo Winrose Chinga kuria Uthaya mundu ugwitwo Karaoke Enjoy akiwa Frankfurt kule Germany. Chic Steph anasema ako tuned. Kafuthi Kawabui wa Bogo wa Hires Audio. Mundu ugwitwo Lucy Mombi ako tuned. Mundu ugwitwo Jeremia Njogona akiwa Mata Hospital. They are listening to Kameme. Thank you. Mundu ugwitwo Flozi akiwa Embu anasema ako tune. Jacinta Jacqueline Kiarie mundu ugwitwo Terry Hare Liscon Kijabe Street anasema wako tuned. Mundu ugwitwo Emam So kuria kundu ugwitwo Nyeri Muthiga mundu ugwitwo Magika Bubu
Miriam Wambui kuria borithi ya Kasarani anasema ninakaa fiti na hiyo nywele. Hiyo tu fiti, tunarudi kwa nywele. Mudogo toka dhoni ka GSU anasema pia yako tuned. Yes. Carry Arts. Yes, ako tuned. Muriga wanyi na kuria kudugo gwitwo Gong. Mr. Ngure CEO wa Remif. Pia yeye anasema ako tuned sana. Ako tuned. Thoita Honest wa Mobi Step Mobile. Mudogo gwitwo Jimmy wa Choma baite kuria Nyaikuru. Anasema anytime you go down there, say hi. Zak Ndungo wa Gara. Na Zaki Ndungo twacamania na kuria embassy. Arauga atiriri tutware mugithi Gara yake ndaharia Equity ate hena handu matuiye Geshaja mukira no ginya tuke. Zak Ndungo wa Gara na jesi yaku yothe mugeithike ku Kianda and God bless you abundantly. Mr. Petkins akiwa na nyuki mudogo witwo Thombe Python ekuria Nyeri. Yes. Na mudogo witwo tukirekereria ni mudogo witwo Lydia Mwangi. Yeah man. Ramenyithio mwiritu a veteran presenter. Yes. Uhurukite koguo nego uhurukite no ginya gakereka Stacy agakihe ndeto ciothe. Yes. Ona ndari arakiandika koguo ndari ginya karamu. Ginya karamu twadekagire she loved reggae. Reggae music. She's known by reggae. She's known for reggae. Na ni akoretwo we gwa kahinda ta kuigwa wega. In fact ona gatonyo wa Mbugua na murehe guku na agitohe ohoro wake na Kenya magikorwo ni akoretwo akihuthira mbeca nyingi muno. Koguo na andu magigicanga muno athikiriria kameme ni andu atha nyingi. Stacy ni wejetereire. Stacy ni uratuiga. Stacy, you have become a cockroach content lead. You are becoming lazy. So these are things you could have done like immediately. But we tokiuga maundu mothe mekikaga kwa wega. All things work together for good. Yeah, all things work together for good. Yeah, so koguo tokiuga mrembo ucio ahuruke ohoro oyo nake ri nyona kana ngumucinda. You know, I want to give a full report. I want to say where she was broadcasting, but my producer here was just eating before she heard the news. Now she's telling me, post I give you where she was working, everything. Okay. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, boriga ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndiye iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Algreen Liquid Fertilizer kuma Truves Limited. Mena mithemba ngurani cia fertilizer iria ikoragwo na uguni hari mathina ngurani hari mimera. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Kabit. Kameme 92.3 FM. Kameme Kayuka Muigi. All right, ane the late kana uri hurukite ni adugima mwe Fire Mama. Nedakura Nere Terege is a veteran and renowned journalist who has worked for different media houses. Yes, true. Fire Mama adugimara mwe Jambi Koikai. Turamenye dunia hurukite. Pole sana. She has been ailing. She's a strong girl. She has fought. Yes. Na kegai agakiruta wira wake.
tugaga mothe nĩ ma Ngai. Tugaga mothe nĩ ma Ngai. No tuaga ihũa rĩrĩa rĩega mũno thĩinĩ wa mũgũnda wake. Yes. She has worked like for Metro, Ghetto Radio, Citizens Radio, na ararũaga na mũrimũ ũrĩa wĩtagwo endometriosis. Na tũramenyithio ahurũkĩire thibitarĩ-inĩ kũrĩa arakĩrigitagwo, tũgakiuga Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga tondũ Ngai ekaga wendi wake. Rĩu tũgakiuga rest in peace Jambi Koikai, na Ngai akĩhe nginya family yao thayũ, family athikĩrĩria ake, thikĩrĩria mafans na followers yake, media family. Yes, Ngai ekĩte wendi wake. Amen. Rwĩmbo rũrĩa ngiuma naguo haha tondũ rũkiuma rwa athuri acio makwaragĩrio rĩ, rũtingĩtwarana na ndeto iria twacoka kũheana. Rĩu kĩrĩa gwĩka ũgwetha rũhana rwarege. Na nyumba
yakwa togotora Enyo Ngai gorotogera Tukugocaga tene ona tene Enyo Ngai gorotogera Uri mawega ona kore oru Enyo Ngai gorotogera Ninyonete uri Ngai wekaga Onaya othe makwe okete Ningora magegania na dasya kumenyo Enyo Ngai gorotogera Ningora magegania na dasya kumenyo Thank you Ngai urotogera. Thank you so much. Shetagwo mwalimu Moses Mogai. Nie Ngai ninyonete wega waku na wendo waku. Ninyonete uri Ngai wekaga Makwe okete Ningora magegania na dasya kumenyo Enyo Ngai gorotogera. Thank you so much. Goko negwa kameme kayo kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka na nie jetagwo Baby Top. Yes, na nigeto Chef Gademba the Kingpin. Turenda gukuona wega live. Here is my head here. Here is my head. But you look good, I'm telling you. Thank you. Thank you. It's a new look, you see? How do you like my new look? Oh, we tamodo kiube. Ogetore interview todo ni ogito interview. Where speak the truth and shame the devil. Yes. Are you okay with your new look? Thank you very much for that question, Modoni. When I was shaving, I was under pressure. And I was not alone. Yes. I was fighting for my brother. Who Abdullah has not even asked you. I wanted to do like you have shaved. I wanted to do like wejiro moi au etagwate moi hera. Wana uko naikuru. Kafego amuregi. Ko yuwa mwere. Did I attack? Yes. I'm studying in solidarity with Boy Child because he was sabotaged. You were under pressure. I was under pressure. And I was under the influence of pressure. I'm going to post the videos when I was shaving. And now tuko ground. Mambo kwa ground iko aje? Ndejire ciake. Ndeciragia tiagie njari. Niwa ona ndingetumirira. Not too bad. Nĩ sawa. Nyũmĩrĩria tu tondũ ndaigua gũkua ngoro. We traumatized. Ngayũria atĩrĩrĩ, ndĩreciragia You feel like quitting? Yes. I wish the Photoshop, man, it is real. It is real. Anyway, as you keep fighting, don't worry. I'll be fine. You'll be fine. Encourage me. Every day, Monday to Friday. Yes. I am fine. You'll be fine. If you're okay, I'm okay. Stacey, are you okay with me? Stacey. Stacey, our super producer, are you okay with the new look? No. Why? In 3 words, what is your description? Tutirakuona ni undu wa shume ya mic. Tuthega uguo tuguona. Nyigire haho. Andu turakuona. Microphone yo ni wirathi. Describe the new look here. In 2 words. Yes. Not you. That one. That's one. Yes. Funny. Funny looking in not a laughable way. Not funny. Ndaigira mitabu ni ndiabatara kwaria. Kiraga tu ngofia bra. Yeah, uramwona atia ukimurora? Asa. Asa ni kuga atia?
Alafu watu ni kuache. Acha ando akoreri na ko thutha hema. Ando aguthi kunjambia ri. Ugira haha. No yo ti njoru uguo muno. No riu arafu kihe kaundu kugaga. No menya ihana kiria ta wina to box kiongo. Tare tatu. Ruo kona atia. Maoni maku. Maoni maku. Unaweza date chalia na kaivi. Azi. Hata akinyoa asinyoe yote. At least abakishe. Unajua ningekuwa na bairo inaandika mtu anaweza feel tu shimo. I was here. We can see you thinking. Ndo ajira wega we. Imrona ginya gezi hiyo. Ndio arona. Nikio kuheana next. Ile na mtu mwega. Ole ni wewe. Etorona hakiri. Tamuzetera kamera no todo nderenda. Muthikiririe ta kumuonete one our chef Gathemba, the tea master. Uria cai umutwarite uru. The only thing I enjoy, ndira by the way, no uragenia. For the first time. For the first time in so many years. Yes. Ndahota gwithamba mutwe. Ndrekera shower cup. Riu ndirakira shower cup, ndetigira. No I can nini? No ni irande. Nirajanjira wega kweli. Ne kwajete wega ndure cut but you're good. Yes. No Stacy no you adra moria could you date this kind of a person now? Ona weri uguo waugari ni uretiki uguo urauga mumemereke wega to ni arakuricioria Stacy studio nona uguo wauga uguo urecirio hana we ni uretikia. Thank you muno nikiria tu. Ana ni areciria ni muthaka. Yo ogia kira. Urona ta kwagiriire. Kile ndenda ni kumiririo tondu wa mbere ndirakwira itua ri ndiraturia ndi under pressure and under the influence. So right away ndaigua atiriri corona hutie button yakwa andu. Ndoni ugucokia dread kana uri karago uguo. Ni gucokia cigamera ri. Afu njwire yaku ndihana kumera na ihenya. Aiko to gutura nyitika mucuru twa miaka 5 na toigano. Wow. No riu ndukamake. First tell me. Yes. He mwanake uranyitirwo kwa girlfriend yake Kayole. Na kuni Kayole kuria wikaraga. What was going on? That young man, the 19-year-old, yes, he's a very young man. He was driving. Yes. Ugo ne kugona license yake ndikarita makiria ma mwaka. Wewe fatona wejore. Shai we naguo give us tip. Shai ndo afatara kugera dread ni. Mwanake ucio aranyitiirwo kwa girlfriend yake nikuo aronete kundu kunene muno gwa kwihitha. Aumete Zimmerman. Aradi Zimmerman. Akaingira ngari. No hau Zimmerman uthio kwa cia mwiki. Ciothe cia kuigana haraka Kayole junction. Ukaingira Kayole. Riu aronete orite muno. Yes. Ni muthigari ahurire. Too bad. Hari Zimmerman. Ndio nikimoranire kuringana na nduru za kuaminika irauga ni kindu kinini yatagio. No agitio kinene muno. Mwanake uyu athia na ngari karana nake. Riu tutire turamenya no ai na ngari. Stacy mumemereke wega tukuringana na Shai orona niki gwathiaga. What does he do? I think are squad. Are squad. To kurerikana ni murutwo. Yes. Akeheo squad ya matatu. Yes. So atiriu agitio bribe. No na kuma weja Shai urakohetoka. Riu Shai wa to Stacy. Tatuhe. Kana ititake. Ati ni amarika tatuhe icio riu arauga ati etio bribe agadari arauga ati yari nene muno so akirakara akiuma ngari akianura abitha wa borithi na riu muthu uri nake urahurwo nake niki ni borithi wa traffic. Ni borithi wa traffic. Kana ta meka igana ni mukuru ena 50 kindu tuge uguo guthie uguo atigeti hanini gurita ai cia mundu mukuru 19 mwana wa miaka 19 agwe kuhura uri mwana we muborithi mwana wa miaka 19 ngimwanura
Mwana kana tiru takithaka nawe nginya wewe. No yana mayo. Ale moya jimu nyumba. Na korwo hine ndaguthie ni waicera utuika Jesse. Ono kiona bisa icio rakiona kuguru kwa mwana ucio ku iguru. No na kimubulithire. Nikikiuga horwo passport is no good no na kiria retia bribe. Na ne orona one murutwo ndari nginya na bithi arathi squad. Avuna na thina na tigwitio ayetagia nyingi. Heiria marutaga. Tugene 50. Mubolithi uroiga ndaraigua wega. Nduru za kuaminika leo sio musene no. Nyakoretwo nduru cirauga nyakoretwo agithie thibitari. Check up na mukuru. Na no yona waruga. Ndaga pesa cia ndawa. Afu naona mwanake ucio aganiekaga boxing. Tondu na ungiona mbica iyo ri amuhura ngundi cia matu. Boxing hati andu ange maringaga. Afu ariga amoko haho. Yona thina urokira riri. Akiona muthuri murwaru. Na murwaru nake ni mbeca no gwetha. Afu no menya rugura. Mainyirio ni thirikari. Ndamonire kuria Bungoma makiria mugatena. Na iri na cai. Umenye muborithi ucio no. Twetwa cukuru. Aumite Bungoma. Muhutu. Katiwe wari Bungoma atwana maikaite handu makiria mugatena iria. Age kuhuna. Oketie mwanake. Bairo mugatena ni urokererwo igoti. Ni maikaritio handu thi. Okerwa ha. Bugara guku etagwo kuria guku Moronga Njoro. Oigete ati migate yo ni rahe andu cukari. Okererwo igoti. Nyemu aria marahe migate ku. Akira hu grab bici icio wega no ni Bururi ndure na mbeca. Riu menya ndahunite biu. No magataire ndigi kuhunia. Na menya mwanake uma kuria mutwe na thupu. Ale muhuru kiraiko. Ale muhuru kiraiko ke mwiri. Na niyo boxing. Na muthuri oyo umako. Auma maheo mugata na iria. Maregire kumairio niki. No bururi nduikaire tondu tari uri. Agikoro president arahorerwo ni aratathirura yari. Imagine. Atake na atacio ni Kenya. Tondu guo ndeura gitoi bururi wi muharu ri ndungicangirwo ni arataku. Bururi uria we uri. No nginya bangirwo ni andu anaja. Ugo ni amu 7. Muthingwo urithi atharuti. Rajo no metereirwo Haiti. What? Aja bahororiye. Mwanake kwa sabirie kuguithia kirauni ni kure kuhura thirikari. Aja baki mwanake kina miaka iga 19 na kina boxing kina mayobiu. Kirariga gathe kare kiare. Kabire kuruta ngobia. Iweni na Biden ni maramucokeithia katho. Ko yana na kia mathi makarwe na itoi. Kabido kama tikeruta TikTok gati hakinyere Joe Biden. Ona meitore maraheo. Ona tutirata kumeirio. Ucio mwanake ri ona agiru handu ha guikio thiini ri aheo wira ni thirikari. Mundu racogotha thirikari ti mundu agiru kuheo wira thirikari. Yo agoti waramakia. Ni riri. Mukeba mukehato cio mugatana na biribiri mairo na kinairia. Mugatana iria afu magikario thi. Handu thutha wa building. Na mateire gutuma Haiti. Na menya mugatuma menyanaga eri. Ugo ti mugima. Njeri ukurathi kurogotetwo mundu othe uraria ugo turaria. Magiro mari atatu. Propaganda I'm telling you. Mugaheo megate tatu. List ya kwambatio Haiti. Tukarwe. Mundu othe uraria ugo. Matingia getera njuiri meredi uthi kuhurwo hene Haitians. Ukijana hata ndio anafaa kutumwa Haiti. Hata watu walikuwa wasema hivyo. Kana heo wira basi. Kali. Ndio muthuri uyu ko muhoro. Baretu ate muforithi uyu nake. Natie. Arare wa hau Kasarani. Elia.
na wagweci yakwa twakiruta wira ngioya tao kimariria hapa na pale riu tondu bururi uria wikaire no ithuothe nĩ ngima tũrakĩhĩta no ũyũ mũrekondi-rĩ na mũthuri ũyũ ahũrĩtwo akarekio thĩ-rĩ handũ acuke ateithie no ndũngĩingĩrĩra tondũ uramenya kana rĩu mwanake umĩte Haiti ndũngĩingĩrĩra bara ũngĩkona thirikari ĩkĩrũa na mũndũ ũngĩ wĩ nũ hakĩrĩ mũthigari ũngĩ wĩ hau na ndaramũteithia onake atakĩrĩ cua yangĩthiĩ we naigua mwanake ũyũ nengete boxing nenda ũcoka ũthiĩ tondũ aramba kũgũithia kĩraũni ngobia arambire kũmũta ngobia yani chini na ngudi atuna daima what izo iraboka ngobia iraboka arabu omenya boxing oikona mundu aguthitwo akagwa guthagwo gutu no gutu nikuo balance ya mundu nini gutu araboka this is so serious thina ri wane kumufuata rugikagutha mundu agwe ri mundu amufuataga onakorwo reke turamurehera maundu ma ndagitari ya counseling psychologist turorwo mitwe urukadeo twakorwo nayo whatever he's going through yes ana do anafaku kwa class ameenda kupatiwa scored kwa Nissan tena na umekuja kumuitisha hongo imagine tondu gutire hindi angiuma from nowhere a fight araregire kuhura andu aria arakuite niki arahura muthigari wa traffic kwanja manzi nake thina tukumwira atiri ana kiothe hasira hasara we hasara ndo ina kindu ri winyihie uga woherwo nafure nijo na waya maroya ri I also don't support hongo yes bribery yes borithi ni moete muno makoya boda akioya agithi skodi ya 50 urenda thate matatu icio no kuoya hongo onao ni mekanyire kario menda kono kureme ndo kirora kwaga kuoya mutithanyure mokuonio yeah okureme riu nake mwanake nekwenda kwario mundu eka undu tocio ri mwenda uthita Uganda ndungiuma zimothi kayore utashiko JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na